Mwaka-inĩ wa 2021 nĩrĩo mawakiri Nelson Havi na Esther Awor mahandire ciira igoti-inĩ makĩenda mũtaratara wa CBC weherio, makiuga nĩ wa kũhatĩrĩria ciana na mawĩra maritũ. No rĩu acirithania Hedwig Agundi, John Tigiti na Anthony Ndung'u nĩ mateanĩirie ciira ũyũ, makiuga kũnina mũtaratara ũyũ nĩ kũrehe wagagu rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. This will ultimately be very prejudicial and have a disproportionate effect on the children and the parents. It will offend the right to education and the best interest of the child principle. Oho maugĩte nĩ ũndũ gũcũngĩrĩria arutani arĩa mandĩkĩtwo wĩra kũrwo nĩguo ona wanangĩku wa mbeca iria ihũthĩkĩte kũũkinyanĩria. Teachers have undergone retooling and teaching materials and aids have been prepared and distributed. Classrooms have been built to cater for junior secondary school learners. The government has made budgetary allocations, and indeed, funds have so far been spent on the program. Acirithania ya mathĩte Ministry ya Gĩthomo ĩtigĩrĩre nĩ yakinyanĩria maũndũ mothe marĩa mendekithĩtio mbere ya mũtaratara ũyũ wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2019 gũtigĩrĩra ciana nĩ ciamũkĩra mathomo ta ũrĩa arĩ kĩhoto. First respondent shall set up a committee to ensure the implementation of the recommendations of the report of the Presidential Working Party on Education Reform dated 9th June 2023 within 90 days of today's date. I've told the court that we will not appeal. I will tell the Kenyan public that we will not appeal. Perhaps it is time we left the Kenyans to their own fate. Ciana itanyihĩire mirioni 8 nĩcio irathoma rungu rwa mũtaratara ũyũ wa CBC. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.